President William Ruto ni akuruhanĩtie ũnyui wa njohi, ũtarĩ kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia na wagi wa mawĩra, akiuga nĩkĩo thirikari ĩkanĩrĩire ngirimiti na mabũrũri 19 gũteithia Kenya kũheo mawĩra mabũrũri-inĩ macio nĩguo kũhĩtana na thĩna wa wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa 24 gĩa kanjũ nene ya atongoria kanitha wa PCEA kanitha-inĩ wa St Andrews, President nĩoririe atungatĩri na makanitha kũnyitanĩra na thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia nĩguo gũkũra Kenya arĩa marĩ gĩterenge-inĩ gĩkĩ na mahote kũrũngĩrĩria mũtũrĩre wao, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩirio nĩ mũnini wa Rigathĩ wa Gachagua. He cannot agree when he is president our children to be killed by poison disguised as alcohol. That war is on from our end, but we cannot win it alone. We want the support of our PCA church. We want you to help to mentor our young people. President ni ashakaĩte atĩ ũnyui wa njohi icio na ndawa cia kurebia nĩ haraganĩtie mĩciĩ mĩingĩ na kũnyua rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte thirikari ndĩkwĩrorera ũkĩhanĩka rĩngĩ. Nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri akiuria kanitha gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Wanjikũ kũrũngĩrĩria mĩtugo. We the church, that even as we have a symbiotic relationship between the church and the state, that the church will continue to be the conscience of our society, and when need be, the church will speak out on behalf of the people in positively criticizing government when need be. President ni ateteirie mũbango wake wa nyũmba cia raithi na ũthondeki wa mawĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ 140 nĩ mandĩkĩtwo mawĩra rũhonge-inĩ rwa waki, na ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmamunya ũnyui-inĩ wa njohi. As the parish ministers were here and the elders as they go back home to join the president and the government in the war against drugs and substance abuse. Harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, President nĩoririe makanitha makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Oho akiuga kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani, Akenya othe nĩmegũkorwo matangĩkĩirwo. Kiwango kikubwa ya hiyo pesa inapotea kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya pilferage, kwa sababu ya wastage na kwa sababu ya theft. Na ndio sababu tulisema kama serikali tutabadilisha sheria kabisa on delivery of health in Kenya. Na sasa tumepitisha sheria 4 mpya ambayo itatusaidia kuweka msingi thabiti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.